Aikari a matura ma Mugeca, Kawendo na Muruka marateta na marũrũ thutha wa gwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Ng'ombe ĩrarĩ ũteithio witũ tondũ ndĩrakoretwo ndĩ mwarimũ ndĩraritaya tũkĩgũre ng'ombe nĩgetha tũteithie, na rĩu ithuĩ tũratigirwo tondũ mekonotete, no tondũ ndĩ mũhoi Ngai ndĩrahoya Ngai ithe witũ atĩ ng'ombe ĩyo no egũtũcokeria na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtũũro witũ tondũ ĩyo nĩwe ĩrarĩ mwĩhoko witũ. Arĩmi aya maugĩte nĩ mamakĩtio nĩ ũrĩa ng'ombe ici ciraiywo, na wakĩeha nĩ atĩ nginya ngui itirakũga, makiuga marokĩra rũcinĩ gũthiĩ gũkama mũndũ agakora kiugũ kĩrĩ ũtheri. Ũngĩroka rĩu Friday morning nĩguo ndĩrakorire ng'ombe ciakwa ciyĩtwo cirarutirwo kiugũ, na niĩ ona nĩ gwĩtwo ndĩragũthagũthĩirwo mũrango ndĩrerwo ng'ombe haziko. Rĩu kũria ng'ombe kana nĩ gũkua ikuire ndĩrerwo hakuna, rĩu gũka gũteng'era gũka ha kiugũ-inĩ nĩguo ndĩrakorire nĩma ng'ombe hatirĩ, na ndakĩrora ndĩrakĩona njĩra ĩrĩa ng'ombe ciragereirio na ndĩrakĩmenya nĩ kũiywo ng'ombe ciyĩtwo. Kumanagia na hau twagũthiĩ ndĩragĩthire kũ-report thĩinĩ wa police station ya Muruka, maranjĩra njeterere nĩ megũkĩgeria gũtuĩria nĩkũ ng'ombe cingĩkorwo cithiĩte na no ngĩetereire. Mahiũ marĩa maiyĩtwo nĩ iria irakamwo iria rĩa mũigana wa rita 15 nginya 20 hamwe na iria irĩ hakuhĩ gũciara. Nĩ twokĩrire mũthenya wa Juma kĩroko gũthiĩ kiugũ tũgĩkora ng'ombe ĩmwe ĩrĩa itũ njega mũno nĩ ĩrĩkĩtie gũkuo, na twatuĩria tũgĩthiĩ round yarutĩirwo kagĩti-inĩ ka mũgũnda, no twaikũrũka na makinya nĩ tuonire harĩa ngari yaigĩtwo na harĩa ng'ombe yarutĩirwo. Rĩu ithuĩ no hathara tũratara tondũ ng'ombe ĩyo nĩ ĩrakoragwo ĩgĩtũteithia mũno mũno, nĩ ng'ombe ĩrarĩ na iria rĩingĩ. Thutha wa ũguo nĩ twathire thĩinĩ wa station ya Kaburuge police post tũkĩ-report, na magĩtwĩra nĩ magũ-circulate thĩinĩ wa Kandara na borithi iria ingĩ. Rĩu kuma mũthenya ũcio tũtionete any reaction, na nĩ tũngĩũria mũnene wa borithi akorwo akĩ-organize nice patrols tondũ ng'ombe icio irakuo na ngari. Ndeto ya kĩeha nĩ atĩ ona thengia wao kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi gũtirĩ ikinya rĩkinyũkĩtio. Ũici ndũrĩ o kũrĩ arũme tu, tondũ mũndũ ũrĩa ũraiyĩte ng'ombe ĩyo ararĩ mũtumia kana mũirĩtu, magakorwo manyitanĩire na mwanake ũmwe ũikaraga handũ hetagwo Kamũrũgũ na nĩ atwarithagia nduthi. Mwanake ũcio nĩwe wethagĩra ng'ombe thoko. Rĩrĩa arathire gwethera ng'ombe ĩyo thoko ĩiyĩtwo nĩ mũirĩtu ũcio, mũndũ ũrĩa areteire arakorwo nĩ ũrĩa wendetie ng'ombe ĩyo kwĩ mũthuri ũcio mwene. Amĩona aragĩthiĩ kwĩ mũthuri ũcio aramũhũrĩra thimũ aramwĩra, kaĩ wendirie ng'ombe yaku rĩngĩ ĩrĩa ndĩrakwendeirie? Arakĩmwĩra ng'ombe yakwa na nĩ kũiywo ĩiyĩtwo na nĩ hũrĩte riboti. Ng'ombe yaku nĩ ndamĩona na ĩrendio kũna, nĩ ĩrathire na ĩrakorwo na rĩu ĩ moko-inĩ ma thirikari. Ona gũkĩrĩ ũguo, rĩu nĩ mahoete maabitha borithi kũhũraga mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ, kuona ng'ombe ici ciraiywo mathaa-inĩ ma kabiũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.